Edday Nderitu uria ugikoretwo mwena wa USA for a vacation na ciana rĩu nĩ arĩkĩtie kũrekereria mbica ĩrĩa yagĩtiga mafans na arũmĩrĩri ake me confused na makĩyũria kaĩ hihi Edday arĩkĩtie gũcokereria bũrũri-inĩ tondũ Edday akorwo akĩrekereria mbica tag in her location akiuga atĩ she is currently in Thika na of course Thika ĩkĩrĩ gũkũ Kenya. Na ona nginya the caption that she has shared with the photo akiuga ati life is good when you spend it with people who make you happy, feel good Saturday. Na current location akiuga ati Edday Nderitu is in Thika. Na thutha ucio mafans ni magitigwo makiyuria kai Edday acokereirie gũkũ bũrũri-inĩ. Na oho makiyumiria na njĩra nene mũno gũkiuga angĩkorwo nĩguo if Edday is indeed back in the country, makimwelcome na njĩra nene mũno. No aige magitigwo mena nganja. Na oho makiyuria Edday Nderitu kana nĩma angĩona makimũria kana mbica ĩno nĩ ya tene. Na Edday Nderitu thutha wa kũrio kana mbica ĩno nĩ ya tene no gũtheka atheka. She has not clarified kana nĩ gũcokereria acokereirie bũrũri-inĩ. Edday otorio kiu nĩ akoretwo e kũrĩa USA na ona recently marakorwo magĩcelebrate birthday ya Michael me kũrĩa kwa Barney's Saloni. Na rĩu Edday akarekereria mbica ĩno akiuga atĩ is in Thika. No mafans ake makĩyumĩria na njĩra nene mũno na ũmwe no akorwo akĩmwĩra atĩ andika TBT. Na Edday Nderitu in response has responded with these laughing emojis. Edday akĩonania gũkenio nĩ ndeto ĩno mũrũmĩrĩri ũyũ wake arakĩmwĩra atĩ mbica ĩno nĩ TBT. Na nĩ makot kana ũkorwo it is a TBT tondũ Barney Saloni nake mwena wake wa Instagram nĩ arekereirie mbica mena kanimo akiuga atĩ auntie duties with baby nĩmo mũcoki. Kuonania atĩ Edday na family yake could still be in USA tondũ Barney Saloni arakiuga atĩ she is the one looking after Nimo mũthenya wa ũmũthĩ, she is auntie on duty today. Na kwoguo Edday Nderitu nĩ aĩtiga mafans ake matukanĩirwo au makiuga welcome back to Edday na makĩmwĩ welcome back na njĩra nene mũno gũkũ bũrũri-inĩ na angĩ magĩthiĩ na mbere gũthing'ĩrĩria aikare o kũu USA na angĩ makĩmwĩra ĩno nĩ mbica ya tene they know nĩ maramenya ĩno nĩ mbica ya hau tene na kogwo they are not convinced that she is back in the country. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.